BK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Social media is a double-edged sword. Hotete ko grow na still eno iko bring down. You modu atora nikanaga like why not mind your own business? Okay, ina korabo na modro me ya wedo. Ojoke wa okoro mu nake. Oh. What are you saying? Where do you take korabo? Atumia ni mataka wa mono social media and especially ugikoro wi hotete. Urajiga de ngoko. Hello. Kaida kangide dare ngorino. Ni. Otorige kan itage kana dire mowe koyo. Nogo itage kana gukoro nie nyumite ukurino ini. Era go era home ndio soke kireba meni. Ke goro. Kumaru te kireba yi. Osi umwana maga ini araora meni. Kido kia mbere ajerire ndinakira ikono kugusia. Oidaka. Man, soke kireba meni. Actually, I'm not a good boy. I'm a bad boy. Now, the challenge for this week Korwo modo eke advertisement ya mukawoyo okehothera mobile device yako. Ultimate prize ne giri igana rimwe. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. Allo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. I found Michelle Francis, IMF for short OCD. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed, you can go red. Cause you're going to buy a tonama, no tea. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu. Tugu dawa zapo K24, Kameme TV 2 channel. Kila saa to, Juma, pale hivyo K24 TV na Kameme TV. Kuanzia oya, saa 5 hadi saa 7. Two good hours of none of this and that. Local content mtu wangu, international content. My interviews am artists, local and international artists. Them also audio. One young man, them call Boo Boo. Never coolie girl, name Joyce Lou. Fell in love and ting. In promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge.
tũgaicokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twĩna Pastor Ann wa Lawrence ngamwona kũrĩa Facebook Christine Karimi gakuona ukaiga this is your pastor you love her so much wambuyo nawe wĩgwa Kamae na mũndũ gwĩtwo Kamau nawe kiga we love you Pastor Ann na Morin Thuo na inyuothe ngamwona onawe Grace Gramo kaiga that's my pastor more grace and amen tondũ reke ngwĩre nĩ marabatara grace ũtũguo waki ũtũguo waki tondũ nĩ wega mũno you see as a pastor it's good to give a Bible reference ya kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ Ngai ti gũthũra gũthũire ndakumenete ati agakũ exposed to a certain situation kana a certain season in life ati tondũ wa kumena kana aragũthurire ũguo arona ũyũ niwe ngũherithia kana niwe ngũringa ararora arona mũtumia ũrĩa ngũtige wa ndigwa nĩ nyina wa Ciro arona mũthuri ũrĩa ngũtunya mũtumia kwanja akĩheo kana nĩ ithe wa Joy na twana twa tũnini Ngai maũndũ marĩa mothe Ngai ekaga nĩ mega na koragwo Ngai hĩndĩ ciothe taiguore maandĩko marauga 1 Corinthians 10 chapter verse 13 mũtirĩ mwagerio na magerio mangĩ tiga o marĩa makoraga andũ there is nothing new under the sun mũtirĩ nĩ wona we ũratahwo nĩ gĩkundi kuma rĩrĩa kwambĩrĩirio andũ magacokanĩra atatũ no gĩ indo ingĩ no coke ũrũgame o rĩngĩ ugage ũheanage ũira ndatahĩtwo andũ makorora makari nĩ njugaga atĩrĩrĩ andũ nĩ wega makaheana ũira not from a point of pride that's true but point ya kũmĩrĩria mũndũ atĩ angĩkorwo niĩ ndarĩ haha na nĩ niĩ ũyũ onawe wĩ hau it is possible he mũinyũra-inĩ atĩrĩrĩ marĩtwa nĩ maingĩ marĩa baba wanetwo rĩrĩa wonia mũkwĩhoki tha ciaku kai mũndũ onagio tha handũ hega mũndũ onagio tha na ithuĩ tũkaina rwĩmbo onagio tha wĩ haceke wĩ handũ atĩ uma between the rock and the hard place atĩ hau uma na manama Ngai tiga okire nigetha riu mundu gwitwo Apostle Sami K auge ati maritwa ndi maingi maria wanaheo ri kai mundu ahea Ngai ritwa atari gucomorwo uguo magego-ini na ndiwe Steve Ngethi akiuga ati kware ria wanyenjete kumayo kware riu imagine kana ungigerera kware-ini tha ici no woe ati ihiga uge ndiri ndakuwa ngake nario ritari ithondekete kiri ihiga ritangigiaka kiuga kiri githoi we muhaturi ati ni ni uyu mundu hatoragwo handu akoragwo handu we mukwamu handu we muhatu we handu ta kimwatu kaindi uguo uragaspera rero uguo njira urime ukiraga uka kuya riri ugacoka rungu rwa mai ukira ona uria ubundithagio guswim kana warathikira thi ukaruta kamutu kidogo ugacokereria mundu rahatorwo ti mundu we handu hega mundu rahatorwo ri ni mundu ati korwo mumuhaturi ndanoka ni angiathi riboti ciake cingiakinya hau ndangi mari hau hangi hakuga ni nguhatite ndangiyaririe ona ndangionire kanya na reke ngwire maritwa macio Ngai aheagwo ni andu a mahatura Ngai ndaheagwo ritwa ria itheru ni mundu guti mundu ngia Ngai ritwa uguo ati uge Ngai ni mundeithuri no nginya kungikorwo hau uma Ciro uria uma ho no Ngai tu ungiarugamia kihoto giake aguteithure ndungita Ngai ati muhonania na nduma murwaru wa kuhonia gutingihoteka no nginya Ngai agie na mieke ya gu prove ati uguo eragwo ni wama na we umumenye we mwene eni umumenyere ti woiguage ni ahonire ani Lawrence ti ndeto asa ne ugie na first hand experience ya uteithio wa Ngai reke ngwire andu aingi urona umuthi mwiroreri including us urona haha tungicokio raw material indo iria cia tuthondekire gutire kindu ungienda tiga kwenda nginya ithuĩ ndũngĩkorwo wĩna mwĩhoko atĩ no tũgatuĩka ũtũri ũngĩtũrora wone raw material na kĩrĩa gĩkwenda gũthondekwo Kenya andũ makiuga atĩ twambaga gũciarwo tũrĩ akũrũ andũ mangĩ post mbica cia nĩ Betty Bayo ratwĩkire ũguo aruta mbica citũ ona Reverend Mwangi Zakayo hene kĩra ruta ndorĩte mbica ĩyo
Arafu ahana riu ta baba wao ukarigwo atiriri mundu ambiriire baba kana ambiriire thaa ici Magociarwo turi akoro. Nikurani na hau kabere atiari hega atiari haseke atiari hata bishote ya Reverend Mwangi ya Bishop Mwangi ni Bishop yes Bishop Mwangi ni twa correct muthuri ni twahera ni kwetia auga atiriri bishote yo yake ri riu bisha yo mundu ucio ungerirwo ni agetwo muthikabu etikia no eto Bishop ai eto Bishop riu hau na hano uri kuja nikito ba mundu akora munyota alafu ginya nguo iria twekiraga ni nguo ciratangatha ni iratangatha twi weru-ini biu ruri-ini ruria rwainirwo ni wanja ati ndi ruri-ini ndi weru-ini mathina ni maingi ng'aragu na nyota kundu kuu nginya irio gutiri yani mundu angirehwo ucio arehwo haha riu uyu wa thaa ici no menya hindi yo ri onaga wi kaha tondu angiru ngirora kuria tumite riu nginya nguo icio nene gutiari we ni uthia icagi Osman na andu arika riako ti kwega akiri othe ungimageithia mami kana cucu amwe yeah there's something ureciria ati maundu macio ma those seasons and let me tell you something na ni wega andu mamenye na mwiroreri witu amenye nuona uria wanagaigana ono muthi kwi mundu wi weru-ini uraiga igana kana wakwaga igana kana 50 he hindi ndethaga 10 ni kuri kandi cia 10 cia airtime ukaga 10 ria kugura kandi iyo ati ukagura minutes nigetha ndungihurira mundu nie ni ndirikanaga ndarutaga wira ceceni imwe na twahoyanaga fare na DJ Smiles na tutiaheana mbeca nyingi wiki ino ngatigira ndamuikiria tiko mutumira ni tucemanie ndi muna 10 ona cia wiki utakiri ti cia guikia hindi ona ukihuthira M-Pesa wewe ukiri source already wewe ukihuthira gutumanira mbeca ni kuga wina cio koguo handu ha gutumani mucemanie na mundu ku mundu umune tondu nginya icio cia gutuma no mbia cingimuteithia na reke ngwire no zizi mahinda marito matumaga mundu atuike tough no kagia na umundu fulani ugacokai thiini waku ri Ngai agakuhanda umundu tita ukahandwa wi mbegu ugakura ukamera from zero ukamenya atiriri mundu ni ahutaga na tigukiga mundu ni araragira ona emugi mundu ni akoragwo ati nyumba ni rahingwo ona emuthomu ona emugi mundu ni akoragwo ndari nguo igiri na tikurigwo gwithamba tikurigwo gucenjania tikwaga kumenya marangi brakira twana na piniki na no ende gwikira amachithie akorwo na turangi turahanana no tondu wa weru uria ari mahinda marito macio turario ro wa arekira kire kioneka kiria ona kiria aheo ngwire riu kuheo kuuri ni tigukiuga okire kioneka hindi yo niguo mundu ariaga okiriona hindi yo ndugaga balance diet ndugaga ngakindirite bata ni uhune he matuku ma bata kuhuna bata ni kuhumbira njaga ndikumakaga kana yuma curot kana yuma mufuja ayuma dresi Nikio. Na rimwe na nitukwiri nginya horo ure mathina mabahutagia mathina ma meciria. Wanona mundu ekirite taramenya nguo ni maego ni gukorwo ya toro. No ena yo bara. Etheke toro tri. Wadakara. Radakara nenda. Ndamenyere yo nenda. Ndakara nenda wande basimbira mundu wina gikuo kiandikitwo ndeto njuru pio. Especially ici ciendagio thrift. Message ira haha ma mundu soba. Mundu mana kindu kingi angikira ndangikira kindu kiandike ugu igwikira nguo igarie ni warehe kau it's inside out na duramenya nditiga inside out nduri wona mundu mugima fiu nesawa no hari maisa mamutindikite ekirite kindu kigacu fiu kiari kia white ni urona ugu ati tene kiari kia rangi mweru no giukite gikihinyirika thabuni gutire mai ma gukamura thabuni mihurire gikahinyirika nginya gakwiriria brown na kiari kia white
na tikwenda na nĩ njĩraga Ngai rĩrĩa atũruta werũ-inĩ tondũ nĩ umagwo werũ ndũtũragwo by the way wadirikanie rĩrĩ na Ngai ndarĩ coincidence he rwĩmbo rwa etagwo atĩa Gĩthuka Endi I love that man he rwĩmbo rwake araina atĩrĩrĩ werũ-inĩ ndũtũragwo nĩ kũrĩ Ngai he hĩndĩ rwĩmbo rũu rũrandungatĩire mũno like a month Ngai wa rũraina everywhere atĩ werũ ndũtũragwo nĩ kũrĩ Ngai rĩrĩa na mũndũ auma werũ-inĩ icio ũwĩrage ũkĩnduta haha nduta nginya kĩmeciria tondũ ona hĩndĩ ndĩreciragia Ngai atĩrĩrĩ survival mode is very bad na thĩna nĩ mũru na we nĩ ũĩ thĩna ũrĩa ũngĩka mũndũ tondũ rĩmwe Ngai nĩ akũrutaga hau no tondũ wa ũrĩa kĩndũ kĩu gĩa gwĩkire ani wona atĩ manĩwo ũngĩ afford kũgũra atĩ 3 meals in a day rĩmwe nĩ ũraremwo kũrĩa tondũ nĩ ũrona ta igũthira nĩ harĩa waumĩte ũkare soda na keki nĩ harĩa umĩte nĩgetha akũruta physically ma atũrute nginya kĩmeciria nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa Ngai arutire ciana cia Israeli Misiri no ona marutĩtwo kũu na makambĩrĩria thabarĩ na Mwathani nĩ mararagia ma na nĩ ameraga mana maya nĩ ndĩmũheaga o mũthenya na kũmenye kwanza mana nĩ irio cia raika irio ciarugagĩrwo gũkũ atĩ magũaga kũgũa icio ciarugagĩrwo matu-inĩ machef makorwo marĩaga Ngai marĩaga rangi kwa Ngai na sapa kwa Ngai ĩthogĩte ũhiki ũkarĩa cia high table rĩu imagine mũndũ ũrarĩa high table acokete akambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgũtigarĩte tondũ irio cio kombo of course gũtirĩ irio cia dignity gũtirĩ irio ciarĩ na dignity atĩ marĩaga Misiri tondũ o ũguo marutithagia wĩra wa gũtũma mareduce nginya gĩtĩo kĩao nĩ kuga o ũguo rĩ nginya kĩrĩa marĩaga rĩ kĩhanaga atĩ nĩkĩo marĩaga marenge no nĩ ũra imagine andũ acio marugĩirwo nĩ araika Ngai akũria irio hĩu makarĩa makĩambĩrĩria kũririkana makera Musa we wĩ mũndũ wa tũhũ mũno nginya ũtũmĩte tũhũtĩre gũkũ na kũrĩa tũtũire okombo tũtirĩ twaga irio na kiu mareta irio nĩ carbohydrates theri nĩ iria cia kũhũna rĩu nĩ kũhũna tu mararirikana kũhũna ndatu ĩihũre no matiraririkana atĩrĩrĩ kĩrĩa maraheo nĩ Ngai rĩ nĩ balance na wadirikania rwĩmbo rwa mũini oige ngoro yakwa menyerera gũkanariganĩrwo there's a verse bahe mũini wainire ngoro yakwa menyerera gũkanariganĩrwo atĩ tutigakinya handũ tũriganĩrwo bana gwĩkĩra atĩ rĩmwe mwe thikũ ici nĩũrona atĩ wardrobe ĩno ndĩkĩiganĩra ĩyo akĩrĩ Psalms 103 na hĩndĩ ndĩramĩhunjirie like almost all the fellowship Psalms 103 karaga hendi gwitũ kwaheire ani tũgĩtigwo na nguo iria twĩkĩrĩte na iratũ itahanaine tondũ nĩ ũrĩa gũthiaga hena accident kana kwĩna ngahĩa wĩkoraga na iratũ cia mwaki Nonzinzi niĩ no ngũheire tondũ my family is part of andũ arĩa mahorirwo rũgũrũ 2008 2007 yes na ithuĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twagĩikaraga gĩcagi he ngoma yũrũraga gĩcagi ĩkwĩraga nguo iria njega ti cia gũikara mwĩrĩ nĩ cia kũigwo na ngoma ĩkwĩraga wauma kanitha ũkĩ ũrutĩte ũcicoketie tondũ nĩ igũthũka ta gũtagakorwo na nguo ingĩ irendio hĩndĩ ĩrĩa ũgabatara nguo ingĩ njerũ tareke ngwĩre ithuĩ twarutĩte nguo iria ciothe njega tũgatigwo na ndangari nona gũkĩhĩa hwaĩ-inĩ twana mũndũ ndangari ũkarora twana nĩ ndangari athuri nĩ ndangari atumia nĩ ndangari tondũ gũkũ mũtwe waku ũkwĩraga ndũngĩrugĩra ciana nyama mandĩ ĩni it's a mindset na ĩrehagwo nĩ werũ werũ he maũndũ maingĩ mũno ũngĩkũ imprint like ũgwĩkĩre ũtũre na maũndũ atĩ maũndũ marĩa ta rĩu wahota kwenda atĩrĩrĩ he mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ werũ-inĩ rĩ oĩ atĩ kũrĩa indo iria njega mũno indo iria njega mũno nĩ kũrĩa hihi ndiũĩ ngũgweta kĩ no he kĩndũ ekĩrĩte mũtwe-inĩ wake atĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno na kĩrĩagwo rĩna na agagĩkĩrĩra ũguo no Ngai angĩkũruta werũ rĩ tigĩrĩra atĩrĩrĩ meciria maku nĩ macenjia nĩ wacenjia atĩrĩrĩ even today is a gift from God and you should enjoy today like there is no tomorrow. Number 2, you should also enjoy today like there is tomorrow tondũ ona rũciũ rũu rĩ nĩ rũgagũkora na rũtuĩke rwega makĩria
kuringana nginya no ria bado kwibanga according to uria Ngai arakurathima njira mwiroreri witu atiriri gutire hindi o level gutire tari mundu ria urahura biacara ya ma container ri no akwire wilderness ya ma container ni gweterera koitire ciume China na iria riagirire retikahiura ni ma container mamerio de iria mathie kuria moi riu stress ya iria ri na stress ya container ri mundu uria urendia nyeni gikomba kuria ruini ri na maundu ta mau we aruta murigo wake uma gicagi aitiro nyeni atare nyeni ciake ndie hucero acoke mundu ucio ngiri ararara akiuria meri ri ni aumire ino ndroni akiuga oni etagwa ni I think the Apostle Selman I don't know one of aya mabahuji akiuga ati ndugikorwo wina murigo meri-ini no akoma gwake ukira kuthaitha mwathani thakenda cio tuku ukimwa mwathani bilioni ciakwa cie mai-ini here bothiaga no nginya muthie na Ngai you cannot go alone tondu he maundu he's the only one ungi control and the same case applies to you being in the wilderness kuma gwaku I know na gutuika sustained tari kwi mundu ratirorera weru wake weru-ini irio ciake ni cio muthi angiaga kumagara thie the ndangiria gwake gutingirio no Ngai ndatumaga gwake gutiagaga na no maria gutiraragirwo we ndari na testimony ya nitwararire ati anga kindari neyo testimony yake ni ati tuheo muthiro cia gutuigana Ngai ndari aga kwihokeka na tuheo muthiro irio citu cia gutuigana kwi mundu ungi testimony yake ni despite uri hiko ikoretwo cie ndito no nzinzi ni kuru ni kuru ati rucini no ukorwo we married no by the way cia kiroko ukorwo we divorced hati na ndeka cia complicate ni divorced and forgotten and have already and moved on kana siko father by hwaini ukorwo niwe baba na niwe mami he mundu wina uira wate ona kwina morito macio mothe maihiko kihiko giake Ngai ni akirugamireire kio tikigai kiarorwo na giathimo na ndurumeni gitire na afia no kiyo ICU no kina kamuoyo ate hii mwathani ahota wikuhureria mirimu ahota kugerera hau auge kihiko tura kihiko giture he mundu wina biacara ina miaka more than 10 kana na 5 kana 2 biacara yo ndekuaga ndinoraga ndejaga iko hau no ni musustainaga niramurihira nyumba niramuthomithirie ciana niarehumba niararia o biacara iriku o biacara iyo anyitiriire o ngoro akiugaga biacara yakwa anyitire mara na good Ngai ni atumite ni amuhete grace ya kumussustain in that particular business no uge weru no weru ucio Ngai no araheana mana o muthenya freshman o muthenya na tareke ngwire Ngai uhoti mwingi muno wa gwika maundu tondu hindi ria kuoma nirio Ngai amekaga provisions igestari cia kawaida tondu hindi ria kwari na ng'aragu ri Samaria ri niguo murathi muhithi wa mbura ri niguo ambireire kurehagirwo nyama ni igogo ritia akuite nyama mbere yo no kuma hindi yo gukigia history ati igogo na niguo riendete nyama niria mekuaga o muthenya rigatwarira munabii na mugate ikamunengera anyuire karuini kau hau ehithite ugo ni kuga atia hindi yo kuu weru-ini uri kuu no kuo Ngai atuthureire hagari githima akimhingura maitho ndamututhureire kundu kwari kururu apana kuu kwetagwo weru-ini na kiria kigenagia gia verse ni atuthuire githima na akimuhingura maitho one mwathani atuthuire atuthura ri na ithio tuone muone githima nikio giki kioneke atiriri ndugakorwo uikarite haha githima ni gituthuku no weri no tondu muto waku urakura guku ni weru-ini ri guku gutingioneka mai guku ria kumite na tariu ni ngwenda gukania mukenya wothe uranjindorera no tukirikia tukirikia ndimwire atiriri nuona uguo kwina confession cia andu bururi uyu makiugaga ni kuru niki bururi witu ti mwega economy witu ti riega reke ngwire umira bara wone ngari ci KDV
na gutire iraheanwo ni ndi ndaigua handu ngari iraheanwo na ngari iria uracemania nacio ni matungu ugakimenya no ti ya ngiri magana matatu kana ya matano ni milioni guthi iguru ukamenya ici ni cia milioni 15 na 20 ihinda-inĩ o rĩrĩ maandĩko maugaga Isaka ahandire na riũa na akĩgetha maita 100 fold. Arĩa angĩ marĩ na ngumo ya kũgetha 30 na 40 na 60 igana marĩ anini, no nĩ twĩragwo ũhoro wa Isaka atĩ we agethire 100 fold na kwarĩ kũmũ. Nonzinzi nĩwona thaa ici Ngai no hoe tu ihoya rimwe hoere mũrori ũyũ ratwĩrorera atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa Ngai agũgũteithia ya ku break through na ku navigate a tough season kana ihinda rĩũmũ rĩ nĩ gũkũhe rĩciria rĩa mwanya, nĩ gũkũhe a unique idea tondũ we wĩroreire hau to gũkorwo hau ũrĩ ndanahunjia kĩhunjio kĩu kĩa Hagai ngauga atĩrĩrĩ maybe in a 100 meter radius tondũ nĩho maandĩko maugaga atĩ mita 100 meters niho githima kĩarĩ kuma harĩa Hagai arĩ mena kĩhĩ gĩake na harĩa githima kĩarĩ. Andũ amwe aitũ ũtũraga ũroraga igũrũ mbura yure na mbura ndĩkura nĩ gĩthima right beside you no nginya maitho makĩhingũke nĩgetha ũkĩone gĩthima harĩa kĩ na rĩmwe Mwathani arekagĩrĩria mũndũ agerere kũndũ kũmũĩ nĩgetha ũgĩcoka Bethlehem Juda rĩ nĩ ũgĩcoka nyũmba ya mũgate ona woka ũguo ciana ithiĩte rĩ ũke na Ruthu nĩgetha mũke mwĩkĩrwo mũtaratara-inĩ Jesu akĩgwetwo rĩ ũkagwetagwo. Thank you very much. Amen. Toe na njĩra nguhĩ nĩguo tũrĩkie no kwĩre ka mũndũ ekona ekwenda gũkuona angĩkuona kũ. Thank you. Niĩ mũndũ angĩenda kũnyona nĩ ngoragwo na mũthenya wa wabici kũrĩa kanitha-inĩ Umoja 3 harĩa main stage wakinya hau main stage hena building nene ina thibitarĩ wa Equity Afya ukingĩrĩra hau on the left oigire nginya mũico nĩ ũgũkora kanitha witũ wa Emmanuel Exploit Center and I'm the lead pastor na nĩ ngũkũnyita ũgeni nginya tũkoragwo na Sunday service na tũkoragwo na service ya tene na service ya nginya thaa 4 Ngai witũ akũrathime ũgĩũka. Rĩu ũngĩenda kũnyona rĩ kana ona kũnjarĩria rĩ ũngĩhũrĩra thimũ yakwa nĩyo 0722 71 32 31 0722 71 32 31 njĩtĩkĩria njokie ngatho in 1 minute nĩ ũndũ wa mweke ũyũ Ngai arokũrathima hamwe na producer waku na fraternity yothe ya Kameme na Ngai atũrie mĩtambo ĩno ona kwoma amũtũthũragĩre gĩthima nĩgetha mũrango ĩno ndĩkanahingwo tũtikanage kanya ga kwarĩria Kenya na kwarĩria thĩ yothe. Njuge Ngai akũrathime mwĩroreri reke tũhoe. Ithe witũ wa muoyo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa mahinda mothe rĩrĩa kwĩ mbura rĩrĩa kwĩ riũa rĩrĩa gwĩ kũmũ rĩrĩa gwĩ kũgunyu we wĩ Ngai mahinda mothe na hĩndĩ ĩyo Ngai we ũkoragwo wĩ Ngai nĩ ũtũhingũraga maitho tukona mieke ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kũmĩte nĩgetha twatuĩka solution ũgacenjia mĩtũrĩre itũ. Ndahoera mwĩroreri wakwa o hamwe na Nonzinzi atĩ nĩ ũgũtũhingũra maitho na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ even in the tough season that maybe mũndũ rĩrĩa atwĩrorera aragerera Ngai witũ ũmũhe solution na nĩgetha ũmũteithĩrie ihinda-inĩ rĩrĩa akaugaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kũmũ mũno nĩrĩo Ngai andirikanire na akĩhingũrĩra mĩrango. Ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kameme as a TV the management and everyone here o hamwe na Nonzinzi na producer na arĩa othe mateithĩtie show ĩno gũkinyanĩra ya hũmũka o ũguo meĩtĩte hũmũka. Mwathani ndũkanage kũmahũmũkĩria tha ciaku na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mwana ona Roho Mũtheru nĩ twahoya. Amen. Nĩ ngatho mũno na ithuĩ tũkĩrefreshwo nawe ũrefresherwo oho. Asante. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ngatho cia mwanya mũno makĩria no ndikwenda nyumagara kana ithiĩ ikereka rĩu rĩngĩ ta kũmenyithia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwa kũhihwo mũrio on Saturday this coming Saturday 27th of September kũrĩa mwena wa Club BVB Kameme FM Kameme TV na timu yake gwa kũhihwo mũrio tũgakorwo kũu ithuothe nĩgetha twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo outdoor arena ya kĩgwa tũtongetio nĩ first officer Jeff Njoroge na DJ Karis 254 kũguo ũkanyitanĩra na ithuĩ wewe Meru na icigĩrĩra ciakuo we ũkaima Nairobi tũtwarane well and good you're very much welcome mũgithi ndũkanina inywaji ziko kĩndũ gĩgwĩtwo rwĩmbo rwĩkuo na nyama na indo ciothe nĩgetha tũhinge mweri wa September in style na nĩtũgakorwo live thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV ndũkanae kwa gũkorwo ũtarĩ kuo Club BVB this coming Saturday. Twambe twĩkĩre tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩnogora mwĩrĩ na nyawĩra ndũkae kũnyengenyera mũtambo tũracokereria. Kameme TV.
TV. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩra ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyezi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi type Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa Abiru Chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako